Uteti wa kuiyukia utongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuma kuri President Uhuru Kenyatta wona arĩkia wathani wake mwaka ukite nĩ ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Kuria ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maranyotera ũtongoria ũyũ aikĩtie mũhũa wake. Kiunjuri ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township nĩ ateanĩirie mũcemanio wa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ na ũrĩa ũratabanĩirio kaunti-ini ya Nyĩrĩ mũthenya wa ira. Akiuga mũingĩ wa Mount Kenya nĩguo keyamũrĩra ũrĩa mekwenda agatuĩka mũtongoria wao ĩndĩ ti mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ makamũra. Gũcokanĩra kwa tũyũ gũcokanĩra na kuri nĩ kwanjia kwĩyũria arĩa magoka rũciũ rĩ akorwo ti akorwo no ũmwe witũ rĩ tugatho tuhana tatia tondũ ithuĩ na kura iria nyingĩ mũno rĩ tugacitwara ihana atia no tutingĩthiĩ kwamba cira wa kuga no ũmwe witũ gatuĩka president tondũ ũcio ũrenda gũtuĩka president rĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama atwĩre nĩenda gũtuĩka president na atwĩre gĩtũmi kĩrĩa agacĩrĩire mũno kũrĩ arĩa angĩ. Agĩkorwo nĩ akũgacĩrĩra kũrĩ arĩa angĩ rĩ onake no aheo kura. Ningĩ kura itikaheanĩrwo mũcemanio-inĩ ũmwe ikaheanĩrwo nĩ andũ gũthikĩrĩria ũrĩa urauga we mwenyewe ũngĩka. Ona kũrĩ ũguo nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria a gĩtarũ gĩkĩ kũnyitana na kũgĩa na mwario ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ukite. Nĩguo kũgĩa na mweke mwega gũkũ ningĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩendekithia gũtĩrĩrio gwa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ukite. Akiuga bũrũri ũyũ ũrĩ na gatiba ĩrĩa nonginya ĩngĩtĩyo. Sisi kama wa Kenya tuheshimu katiba iliyoko. Na katiba inasema vizuri sana uchaguzi ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Na kusiwe na watu ambao wanafanya confusion. Watu ambao wanaendelea kueneza hii maneno tunasikia mara kuna siasa Mount Kenya, mara kuna siasa NASA, kuna siasa okoa Kenya, lakini ile kitu wanataka ni kujiokoa wao wenyewe ili wasiende uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Maya nĩ ũrĩrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kiamba na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama arugũrĩtie kambĩini ciake cia gĩturwa gĩkĩ. Aumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria kuma ngathĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kũrĩa maugĩte marĩ na ũma wa gũkahotana gĩthurano gĩkĩ mweri ũkĩte. Tuoka kũrũgama nake nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩa kĩama. Na ndĩkĩndwo kũmũria kĩndũ kĩmwe andũ a Kiamba. Andũ arĩa maramwĩra mũtware kura kũndũ kũngĩ mũmorie o me kĩama kĩrĩkũ. Ũguo mũnene wa bũrũri augire nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩguo tũkũmũnyita mbaru nĩ tũkũmũnyita mbaru arĩa angĩ moka tũkarĩa kura nĩkũ. Andũ aitũ acio maratwĩra tũthiĩ mũgethanĩro rĩ atĩ maratwĩra tũthiĩ kũ mũgethanĩro wothe wa marũa me kĩama kĩrĩkũ kĩa Jubilee kana tiguo nginya mũnene wao onake arĩ o kĩama kĩrĩkũ. Ciĩgiĩ ũtongoria wa Mount Kenya atongoria aya nĩ mokĩrĩire aruna arĩa makoretwo makĩhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA ona thengia wa gũkorwo mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ makiuga mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kamũra ũrĩa ũkaiyũkia ũtongoria kuma kũrĩ President Kenyatta mwaka ũkĩte. Nĩkĩ kĩratũma twĩrwo tũkahũre andũ arĩa tũkoragwo nao? Nĩkĩ kĩratũma twĩrwo tũhũre kĩama gitũ na arĩa maratwĩra me thĩinĩ wakĩo o matirauma? Andũ a Kiamba, you are our neighbors. Na nĩ njũre mũrĩ andũ monaga kũraihu na mũtikũnindi kuonio nĩ tũrona atĩ haha nĩ tumbĩkĩirwo kĩihu. Ũgũikara thutha wa Uhuru atuonie gacĩra nginya rĩrĩa Ngai egũtuonia nũ kuma Gĩkũyũ Mount Kenya ũgũtũtongoria na tũhoya ũguo na twaga gwĩka ũguo tũkũgayũkana na nĩkĩo mũrona andũ othe gũkũ makĩethera twage kũgĩa na mwerekero ũmwe ũhanaine. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mũhũra wa Gunya.